Eka kwina maundu mahana atia kuri? Kwina maundu maingi kuri atumia makoragwo kundu kou. Atumia akuru aciari. Mohetwo gitambaya kia blue. Over 50 years niguo ametaga Dorcas. Metagwo Dorcas. Metagwo Dorcas. Augaga riu acio ni wega nio marikitie maciara. Ni wa kumuhoera ni tondu matigikoragwo na thuri. Matirethahia. Matirethahia koguo ni akumuhoera na ni makuaga o mwaka. Ona he handu ringi ndeyuragia atiriri. Kai Ngai akoragwo arugamite haria na banga njetereire. Tondu thaa ciothe gutiri undu mwega. Wewe rito ni gukua maita maigana? Utukwa komari. Gwe kundu athiaga. Muthuri wake akamuringaringa agacoka. Rathiaga ku? Ati muthuri ucio wake wathie gwake haha tuthiaga tari kuracia. You remember? Mugathi kuracia muthuri wa kanitha. They are right minded. Juga ni kuracia because twagithiaga na shopping ugathi na mbeca no muthuri ri agetia no ngitira huduma muno. Angiona ndurathie muno huduma ni arakaraga ona no agwite na thimu. Ngai aranjira uke. Tondu ni ikarire muno. No ndarakwira ni undu wa kindu kingi nigetha uke aguthiture kwina maroho marahukite nigetha ru giethe mbegu githie utware. Geitheka muno bure rito gunyite ogeni muthenya wa umuthi. It's a new beautiful day. Turoke mwekuma huko studio ini cia muhe wa Maingi Media. Karibu sana. Nigundo kunyite ogeni wera twamukira imwe kwa imwe kuma Kenya kuma diaspora. Feel at home igoi mucie na ikondo subscribe ite ni hindi wa Shamania na channel ino itu. Twendete rita ria mbere itikira kuhutia subscription ucoke utike ndugitagwo uhutia notification bell. Warikia gwika uguo uigire haria ha channel membership ona hau join nigetha gatwika pillar acio tumetaga channel pillars aria makomanyitiriire mitambo itu na gikiro kinene muno makiria. Tafara ya muthenya wa umuthi inyitirirwo ni kambuni mwanya imwe yacio kambuni ya Terrain Africa Properties Limited aria marakwenderia migunda kuria mwena wa Matu na migunda yao ni mithaka o wega o toguo gukuonia. Ungiona mbica ici wahota gwiciria guku ni Kiambu kana Nairobi ni uria kugemete no itikia kanorege guku ni tauni ya Matu. Tauni imwe ya iria ikoretwo igikorana gikiro kinene na kuria investors aige moreire. Matu hakahinda ka mwaka umwe ikoretwo igikora kwa gicunje kia 7.2 7.2% ni thutha wa mathibitari ta Matu level 4 hospital gwakwo, mafegi, farafara njega, riera riega ria urimi na tiri wa red soil oho na mai maigi. Kambuni ya Terrain Africa Properties Limited ndetigetwo na thutha tondu ni yambite kambi guku Matu niguo gutigirira ati we ndunahituko ni mweke uyu. Terrain Africa Properties Limited makureheire projects nicio Eden Gardens na thogora wa 200,000 cash, 250,000 installment. Terrain Annex na 200,000 cash na 250,000 installment. Terrain Annex 2 na 200,000 cash, 250,000 installment. Terrain Complex na 250,000 cash, 300,000 installment. Terrain Bustani 280,000 cash, 300,000 installment. Barista Gardens 300,000 cash, 350,000 installment. Miami Court 350,000 cash, 380,000 installment. Broti ici ciena ready title deeds na wagura broti nya cash hamwe ukegwatira munyaka wa kuongererwo broti imwe no karutirwo title hatari marehi. Tauni ya Matu ndagika 40 kuma barabara-ini nene ya Thika Road ni kundu ungiaka mucii wa guikara ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Hura thimu waraniria na CEO Mr. Simon Mwangi kuhitukira 0713 642221 kana 0794 355-161. Site visit ni o muthenya na wafici ciero BD Plaza, second floor. Terrain Africa Properties Limited. Start small, we walk together. Ugenda kuigithia kwira kwa Terrain Africa Properties Limited itikira kuhura thimu iyo waraniria na CEO na no korwo still ukijoini nyamu tureta Terrain Caravan. Caravan ire gukorwo ikirani kana promotion iyo igukorwo ikirani gwa kahinda we nginya riria tukuga ni yathira iro ni ugoka oka site visit ukonio project ciothe nikio turamita Caravan ugatwaro Joska ugatwaro Matu ugatwaro Barista Gardens ugatwaro Miami Gardens ugatwaro Eden Gardens in a single day. Uguo no hote go single out project area ugukorwo ukigithia guku no kuguririkana getokoragwo na offer ya brotinya
ukongererwo broti imwe na no we broti nya Miami yo ya kuongererwo uheo handu hangita Eden Gardens na no kambuni ile koragwo title ciena ritwa riayo we woka no kindu gikaga gitagwo search ikamara ritwa ria Terrain Africa Properties Limited uga transfer after 3 weeks igakorwo ingirite ritwa-ini riaku muthenya wa umuthi I have mugeni twari nake guku probably like a month ago na tugikarugano rwakorirwo rukihingura andu maitho muno makiria na nitugicemanitie o ringi ni acerete guku studio na rakinjira uhoro ndaninite uhoro ndwathirire na rugano ruu uhoro akiri onaguo na ndakiuga it's good you know speaking is healing and kuri andu makorwo hihi mationire ruu rungi nimekuona muthenya wa umuthi nimekuwa makirathimika na makorwo makihinguka maitho koguo ndigutega mahinda njitikiria tugeithio ni our guest of the day tucoke tukao tugithie na mbere karibu sana murega eroreri Muhia wa Maige Media Studios hamari twanjitagwo Monica Warithia wa Mwangi ni ndaugite ona hindi wengi na ni ndacoka hindi ingi nigetha twariririe maundu maria ringi ndakoretwo ndiganirwo tondu ni uraririkana ngikwira ni ndiganagirwo maundu maingi no Ngai ni athiete ona mbere na kunjika wega ngathie ngiririkanaga niguo maundu maria makihapenaga muturire-ini ucio ndaikaraga na munabii ucio na kana maundu maria mathiaga na mbere kundu na nikio ndagiuka no acera ringi karibu sana ukoretwo hana atia koretwo ndi mwega ndikoretwo na uru na Ngai no athiete na mbere na kuhonia ngoro yakwa niguo tondu ni ndaiguithikire kana ni njiguithikaga ati njarie uhoro uyu no diwaragia ngithukiria anabii kana hunjia njaragia uhoro wa munabii umwe uria twakoragwo nake utathiaga na njira njega niguo na kana uria wa garuranirie muturire wakwa no ngucokera ringi njuge ti anabii othe oru na ti anabii othe matetitwo ni Ngai tondu njugaga no ngorwo ngitua Ngai ndarutaga wira wake kwina andu matigarite a Ngai maragia uhoro wa ma na matungataga na ma nikio njokete nigetha tuthie na mbere na rugano ru oh wow yeah karibu sana from the last story ni thiete wega few by the way and even having a look at the comments kuri andu ngakiona marashikanisha na makuga mundu one thio ni tumwone twagerire maundu ta maya maybe no ture hihi kuma twakarugano ru rungire maundu makoretwo mahana ate generally matikoretwo memoru first of all nigenetio muno ni Ngai ni tondu ni nginyiritwo ni andu aingi muno aria me thina-ini wa maundu ta mau na ni ndirageria gukimera kuringana na uria Ngai arandeithia uria meguikara na uria megutiga gwitikia maundu mau no horo wa kuruta ma sacrifices mau tondu ni guthikiriria wone fiu maundu mangi mundu ni kuhenio arahenio na tondu ni ngereire ho ri nona no kinya ndikire mundu no nginya hingure andu maitho na ndimukenu muno ni tondu ni nginyiritwo muno ni andu aria tumire nao kundu kuu kana aria maumite kanitha iyo aingi ni mahurire thimu muno ona kwanza makamaka muno makarigwa atiriri hotete kwaria atia tondu matingihota ni mari guoya ni maiguaga guoya muno tondu already ni kuria ni guoya wendagirio ni guoya uturite wendeirio guoya kundu kuu wauma uri ogukua wahura ndungata ati kuhura maguta maundu maria megugukora na no riu uria wetikia niguo maundu magugukora so andu acio ni turaria nao na magathi na mbere riu kwanza rudira maranyonire makagia na hinya magetiga gwitigira kwi maundu mekumakora ni tondu gutiri riu nigenete muno ni Ngai ni tondu wow na ningi maumite na ningi twaritie nao haya uhoro-ini wa andu angi onao thimu ndihurukaga kwaria na thimu ni andu to ni mathikiririe rugaro nuru na njira nene muno na kuona ni mahinguka maitho nego na kuona maturaga nduma-ini so ni marahura ringi makanjuria ciuria ringi taru ira ni ndirahurirwo ni mutumia hwaini anjiraga etereirio hwaini ati arute thabihu aturaga huragirwo ati ona ta wiki uguo ni arutaga mbeca nyingi muno ni gutindakirwo ona nona mabangite ona ni uroragwo ni urahainjakwo ni gukinya ni mekuragwo riu kuringanaga na we riu uria wendeirio guo kana uria unyititwo meciria ni andu aya kana ni mundu uyu ni andu aria tondu andu aya mekaga atiriri ni tama koni
andu aya mahenagia andu ni makwendagiria guoya muno riu koguo anabia yaria acio fake ni makoragwo makiaria tha ciothe uria mundu egukua uria kuona uru riu nginya we ukonaga ona he handu ringi ndeyuragia atiriri kaingai akoragwo arugamite haria na banga njetereire tondu tha ciothe gutiri undu mwega wewe rito ni gukua maita maingi muno na niki urerwo niki riu ni arenda riu nigetha ringi ndikaume kanitha na nigetha athio na mbere na kunyonya ningi ona akenda ringi ngorwo ndirio hau ndirio mujingo gwa kinduite ikarage hau jikarage hau riu ona ni nyonaga ko ni nduire ingiati riu ni ningi ingihataga gwake nyumba ko ni nduire ko ngaida ko tiga ni ngai wandeithirie ngiuma tondu riu nona ni aninire maundu makwa mothe ni mathirire ndiri ona atia riu endaga riu hote kumukuagira bagi wega riu njoke thi fiu nginya riu ndimuthambagie we toko ni ningi muthambagia maguru we tondu ona ku kanitha-ini yo ni ndonaga tondu ni endete fame ni endete maritwa muno ni endete gutugirio muno ana ngai ona hari andu marahurire thimu maranjuria ni mundu ngi uhunjagia hau akauga ati rehera ngai kena kwa madhabahu kiletea Mungu runona ni taroya giti kia ngai agaikarira arogaime madhabahu-ini akauga rehera ngai warehera ngai haha no ni we hau warehera ngai ugaga ni ngai uratwarirwo hau so kai ngai ye hau aca ititiwe riu riria arauga rehera ngai kena niki ni we urareherwo itiwe uragitwarira ndehera ikamutu karia kahinyu ndiaga kabagara ndiaga amaze na ririkane na igua nini ndamuonirie kuria mutu ucio wa amaze ndoi no riu niguetagia niyo amaticaga nayo ku na andu aria maretio ku mathia kibarua ndíretigira ngiugo uguo to nima andu gibarua ko muci matirari agabagara aca no hare metagio gabagara makona thina no mbeca tu agwetia no kinya methe kana ona kaba magakombe na akauga ni ngai uretia he mundu waumire ku uranjerire nginya athia gukomba mbeca nigetha atware kundu ku nginya ngirita 200 amutwarire atware kundu ku na riu no mwe ku mutingimenya na mathina maria mundu aragerera mutingimenyana uthiaga ku wina mbeca na no wathire wi mutungu gutire mundu umaga kuna kindu na ni ndiracokera na ti guthukiria ndirathukiria na fi ndiraria uria kuri gutire mundu waingira ni uguo ukauma uguo tondu ni arugamaga akauga hakuna mtu anaweza pita nabii hakuna afati gukirwo aca ndungimukira ndungimukira no ngitura we koguo ona kuringana na uria ndirathikiririe rugano rwa andu aria maumire tondu riu ni ndakiguaga riu tocio rurakinjiraga uria tahirwo ki riu ni ndirageire na uhoro wa kumenya atiriri ni madendaga gukirwo ona nikio aninaga tondu riu ndegukienda ndenda mundu tondu ndaturite ndiuritie mundu uyu atindaga akinjira uguo niki o undu wothe ti mwega ni tondu ndarenda umukire ndarenda ugie na mbeca umukire ndangienda ugure ngari umukire no ni thigu kadwari ona mbeca ndari ona cio egucoka hathi atetiru mundu ndarenda umukire ni roho wa wiru ni roho wa wiru kuri undu ndirenda kwaria tondu ngai ni aratumire ndirikane mundu ucio ri ari murata wakwa muno mutumia ucio na ni mutumia wari na muthuri mutumia ucio ri ni ndamukuaga no ndamukuaga ari ta kumuteithia ringi riria ndui ona ndiramukua tondu ni athire anicucite na no ndiragithiethiete thi koguo riu ngona riu reke ndeithie ndungata watuika riu personal driver okay ni kumuteithia personal driver ni kumaanisha ni kwandika riu ni kumuteithia na riu ndoi town ndoi maundu maingi koguo riu ndirakimutwara guku na guku na ririkana wega ona hari ari no wa muhingurithirie guthia kwa media oko ni kameme oko ni studio icio ni mimi ndio nilimwanzisha na wa mutwaraga tondu ni ndoyaine na andu acio ndikumagwetane ya no ni andu makoragwo guku mitambo-ini ya nene gakimunyitithania tondu ndiakire na wiru nake riu ni ndeyuragia atiri mutumia uyu ri tondu ndanamutwara kundu ri ta kuu ri na ni ndamukuaga ri na ndire ndamutwara handu weird no no utware mundu wone ni ingira handu hatari hega nigetha riu ndui hatire bata wa kuigirira mundu ni ndire ndamunyita ngamutwara handu fani ndirarigwo niki mundu areka niki ndire ndamutwara handu koguo ni ndakirire muno kana ndanakira ngeyuria mundu uyu atumagira maroho mariku niki ekaga
tondu ndikire kana na tondu ndoe maundu na maguthie na ku tauni na kana na kuri athiaga ku riria itaramutwara ngeyuria ciuria icio no ni ndaririkanire muthenya umwe kana ni ndaririkanaga kiuga atiriri utukwa komari gwe kundu athiaga na thiire ndiwe ni atiekaga atekarigarigo ni muthuri wake agacoka ate arigarigagwo ni muthuri wake agacoka niwe gukwira niguo atwiraga ni athiaga augaga atiriri ati ni eheraga ni athiaga muthuri wake akamurigariga agacoka ehera athiaga ku riu hau tutiui ndiui no anauga ciugo icio tondu ni ndatwiragia muno mundu uyu ri ni kwathiaga kana ni ku athiaga maundu maya ekagira ku ngiririkana kana ngiteithio tu ngiririkana ni augaga atiriri ati utukwa komari ona ni muthuri wake omurigarigaga agacoka maundu macio ti makumwenderia guoya no riu ri ahotaga te kunyita andu mateka riu andu acio othe akamatunya mbeca nikiekaga nobody knows. Yeah. It's possible. Yeah. So anauga uguo ndirauga ciugo iria anauga na kanwa gake ni ndaugire last time ati muthuri ucio wake wathie gwake haha tuthiaga tari kuracia you remember mugathi kuracia muthuri wa kanitha twathiaga gwake mucie na haha ndagiria tutheke tundu no ega tondu nobody in their right mind juga ni kuracia because twagithiaga na shopping ugathie na mbeca no muthuri ri agetia Kenya na muthuri ucio ni ingirire hau hagwetia kindu ta kiu Kenya kiu no muthuri ucio ndetikagira magongona tondu taru kungitua gwikwo ndu kanitha kana na magongona magwitanirio maguta ni ambaga kahurana na undu o wothe ni aregaga no mutumia akauga atiriri hey wiki imwe no egwitikira nekeni na wiki imwe muthuri ucio no kinyetikire koguo ndie ni ati agikaga kana ni ati ekaga nigetha hakinye hau oko ni uhoro wa gwitio indo icio cietagio muthuri ucio ndangigwitia haria gwetagiria ni haria wathi gwake at the end of the day ni kuona atiriri kai wajokia rahikire ni gukirigwa atiriri kai takimenyithirio no muthuri wa kanitha so no kinya end up guthi gwake haria andu metagirio magongona muno ni haria huduma Tuesday and Friday hau niho akuhagira wega piu no ngimuhurira thimu mwira ni urenda ndina mugeni ni arenda gugukona mande arekaga kauga aca Tuesday tondu niwe Tuesday uria akoragwo agika haria koguo muthuri ndoi andu metagio ki ndoi Tuesday gwetanagio ki haria riu muthuri kirio oi muno ri ni haria kuinukagwo gwake guthiagwo gwake agetia Kenya riu nake ri obvious tondu riu ni gwakirehwo bahasha na no uyu urakioya ri onake ndegugitia Kenya kiu na riu nigihandire tari undu wa stick no muthuri ucio ndire haha ati ndimuthukirie magongona ni areganaga namo no ni kwiragwo atiriri ni kweragwo hey wiki tugacoka tugoka tukero etagwo baba kana ona ndiwe kana uguo makimwitaga kana kanitha ni etikira kiuria ni giki etikagira ekwate kana etikagira akarega fiu ni arekaga magongona ndaga ono uguo kuitanirio magutari ambaga kuregana no nake ndoi ni maundu maingi muno atoyo na haria gwitirio ki maundu maingi mathiaga chini ya maji hajuangi taruo no guo mutumia ucio yaga maguru agathi kwa andu ashirika kaingi ni athiaga ona no ugeni aguka gwaku na agakorwo atayaricite andu ku mumenye ndungate rugagirwo nyama na migate na no kinya aigirwo bahasha no kinya ri nyama ndakwira gwaku ndangiuka angikwo gutiri na indo nyama na migate nyama na mugate ndungate rugagirwo nyama na mugate na andu aria mathia kundu ku ni moyo uguo mutumia ucio nigugaga kare we uga kiria kurugirwo ndagitumite tukunia twake nyama na mugate na bahasha na bahasha we wow ndira turerere umuthi na ni urathi wega umuthi wena flu hindu ingi ni tawaragio gitigagira ni undu itakimenyerete mitambo no nguthie na mbere na kumenyera ni tondu ni njiguaga kwaria fiu tondu ni njiguaga tare justice ya Njoki ndiretha na kumietha ti acoke
nĩ gũteithia andũ matige kwa maũndũ ta mau ndekirwo ngaigua ta harĩ ũndũ ndĩrateithia kũhingũra andũ maitho na andũ aya wonaga matũteithagia kũra nĩ wanyita matitũteithagia kũmenya Ngai matũteithagia kũra nĩ kũra tũraga kwehera Ngai-inĩ tondũ rĩu we wambaga kwehera ũkamũtua we Ngai tondũ rĩu thaa ciothe nĩ ũgĩthire akũhoere tondũ akoragwo hana mburuka haha huduma ĩno nona rĩu ũrathiĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ ona nona agakiuga nĩ marakĩaranĩria na Ngai ũcio wake wa Tuesday ũkaga gũikara hau Tuesday nĩgetha makĩaranĩrie akuga Ngai anjĩra nona so nao rĩu hau nĩ mweheria Ngai o inyuerĩ moiga kĩndũ kĩngĩ akorwo nĩwe koguo rĩu werĩ nĩ kũrorora kuma Ngai-inĩ ũgakorwo wĩna Ngai ĩngĩ ya mũhianano rĩu Ngai ona no akũhũre makĩria nĩ tondũ wa gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa gũtũgĩria mũndũ tondũ thaa ciothe ndathiĩ huduma kũhoerwo no menye rũgano rwakwa rwa mbere nĩ ndakĩaririe ngiuga ũrĩa ndakĩhoyagĩra na Ngai anakĩnjigua tondũ na ta rĩu niĩ gũtikĩrĩ mũndũ kĩhoyagĩra tondũ nĩ ndakiumire no we wĩhoyagĩra no ndingĩenda kũigua kĩndũ ta kĩu atĩ gĩa kũhoerwo ndingĩenda tondũ nĩ ndagĩcokire kũringana na ũrĩa ndakĩarĩtie gũkĩhoyagĩra nĩguo so andũ aya nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno more na mariganĩrwo nĩ Ngai na maume njĩra-inĩ cia Ngai kũriganĩrwo na atĩrĩrĩ ũkaga kũhoyaga Ngai waku na kũmwĩtĩkia ũkamũiga we ũkamũikarĩria gĩtĩ kĩa Ngai nake agaikarĩra tondũ ũcio akoragwo agĩikarĩire biũ tondũ etua Ngai kũu kũrĩ atumia marũgamaga o Sundays atĩ mũraika nĩ auga atĩ kĩgongona kĩrangĩrwo nĩ ndĩreyũragia mũno ciũria icio tondũ rĩu o Sunday kwĩ mũndũ ũrũgamĩte hau hapo kwa madhabahu arũgamĩte ũguo na nĩ mũtumia arũgamĩte kana mũndũrũme agĩka atĩa arangarĩte kĩgongona ngarigwo kaĩ Ngai wao atakĩrĩ hinya nĩkĩ arakĩrangĩrwo guo wothe muga mũraika nĩguo akĩrangĩra kĩgongona kĩrangĩrwo ai atĩ hakagĩa mũndũ ũrũgamĩte hau ena kĩ ena arũgamĩte ũguo arũgamĩte oro ũguo atinde arũgamĩte hau tikombo agĩka atĩa ekage atĩa arũgamĩte arangĩrĩte kĩgongona nĩ ekĩrĩte kanjũ kana arũgaime ũguo ũcio aca ndũngĩkĩra kanjũ ũrũgamĩte oro ũguo ena matharaita banga anything banga ndũngĩgĩkĩngĩ arũgaime oro ũguo kũrũgamĩte ũguo ndarakĩrangĩra kana kũrangĩra kĩroho rĩu arũgamĩte hau rĩu agakĩrangĩra ũrĩa nake harĩ igũrũ aikarĩte thĩ akĩrangĩrĩtwo nĩwe ti mũndũ ũngĩ nĩ endete rĩu hizo sifa ubaya sasa hajafika hapo kanitha ona ndĩihũraga ona ndĩkinyaga tũraga andũ maingĩra wahihwo rĩu ũgagĩcomoka ũkauma torĩa wekirwo niĩ nĩ ndathondeketwo twĩna angĩ aingĩ ta rĩu he madamu ndatigire ku and I thank God mũno mũno tondũ madamu ũngĩ ndarĩtie ũhoro wake warĩ mũrata wakwa wĩtagwo Lilian wa Mbua ndigwĩtigĩra ruo na kuga rĩtwa na ndĩ mũkenu mũno tondũ ndatũrĩte ndĩmũhoire mũno aume kũndũ kũu na nĩ ndaiguire nĩ aumire na nĩ ngeretie kũmũnyita na ndaroya thimũ na thimũ citingagĩra atĩ na gũtirĩ thimũ ya mũndũ ĩingagĩra yake no nĩ njũĩ nĩ guoya rĩrĩa nĩ harĩo rĩ ĩtĩkĩra tu gwakia thimũ ĩtiga guoya guoya ũcio wendagĩrio kũu tiga gũtirĩ ũndũ ũgwĩkĩka tondũ nĩ njũĩ mũirĩtu ũcio nĩ arutĩte wĩra mũno kũndũ kũu kanitha ĩyo tondũ amũtigire okuo na nĩ aingĩrĩte na mbeca nyingĩ mũno onake na nĩ akĩhanire ta onake ethi nĩ ngũruta wĩira wake tondũ arĩ mũrata wakwa mũno na nĩ njũĩ nĩ ahihinyirwo piũ na agĩthira gũtirĩ mũndũ aingĩraga kũrĩa akauma ena indo aca amũhenirie kwanza ta hau atĩ arute biacara mbeca ciake igĩthi twarĩ tũrute biacara nĩ ndaugire last time nĩ wega hutie rĩngĩ kidogo no hutie harĩa mũndũ nĩ athiaga huduma gũkĩthiĩ kũria kana ũkĩrute wĩra kana ndũkarute rĩu nĩ twarĩ noigua madamu ũcio twarĩ ndũgũ mũno akĩnjĩra nĩ tũrute wĩra ũyũ tondũ ndirĩ na mbeca ciothe akĩnjĩra etha mbeca nuthu na niĩ nuthu ngĩgĩthi kũria ngĩrwo ndũkarute wĩra ũcio mama Kinjo nake rĩ athia kĩrwo arute ciathire akonetwo na nĩ arĩhire mbeca icio na ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ ũraimagine mbeca millions of money nĩ ciĩywo rĩu nĩ kwambia gũcirĩha mũndũ aramũianga atĩa mwamuneaga na moko mligo mnampea willingly kana nĩ kũdimandwo
muhia andu aya kiroho ni kiuru muno to mbere arakwira ni Ngai wauga na ni uyu uri agwikite meciria maku we tamba wicirie mundu urakwira ati urute mbegu karuta riu uhake Ngai ukarigwa ati niki ungihe Ngai niki we ungihota kuhe Ngai na niwe mwene indo ciothe akuheire no itu akuheire icio akuheire nacio riu igatuika nicio iragirwo ni munabii uyu we akoya agurage indo nacio nona ni guthukia andu mathukagia andu ciongo na kumenderia guoya na kwenderia andu guoya andu aria mathia kwa anabia cio ni moyo uria ndauga riu we no urigwo niki no niguo guthiaga wow riria ni murata wakwa ndirauga akie thimu na tige guoya to ni njui ni guoya endeirio na ni njui ngoro yake ni rituhite na ina kironda ni atige tondu na ni ndirari hau ni ajete twaranirie agie na hinya nego tondu na andu acio maumite no turaraniria nao ndikuhitha tondu tutikuhitha turehitha na makagia na hinya magatiga guoya tondu kuniko gutire mundu wagirirwo gugutishira maisha nao twakingirire ku twena Lilian twe ndugu muno ndugu yari nene muno no ni twa separatirwo na kingi niwe kaingi ungiingira kuwekaga atiriri to ni arona ndugu ino na ni arenda mutige kwaria nigetha mutigacanurane ndwekagira separation agakwira ndugacoke guthie kwa mama Njoki like now case ya Lilian eritwo atigage kurehe mwana gwitu kwanyu wakwa riu maidota mari ndugu muno na Lilian okay na kurigana na uria ndamuwe mwiritu ucio ndiramwaririria tondu ari murata wakwa muno ari mundu muge muno koguo ona kuhenio ri no uria tu ni tondu no akingira kundu kuru ringi ugakingira mathina-ini ta mau makuhenio ni era gwatiriri tiga guthie kwa mama Njoki gutwara mwana tondu arehagira Njoki wakwa mwana agatigwo nake hindi ya kesha tondu nona Njoki ndegugithii kesha riu ni na Lilian tuga Lilian yagukana kana gake agatiga muci akiambia kwirwo ati atigage kurehe mwana gwake gwitu nitwaragia uru no nake ndegugikena no riu akambiriria riu gukiona kai ndugu ino itu ikihuana atia nie na niiri ngerwo ndigane na Lilian ati niki areka na mwana wakwa nawe ni mutumia na Njoki ni kairitu kanini niki marerana ne uguthukiria mwana Lilian anyitanaga na ciana agacioha eheria Lilian ningere mundu uyu muthuri uyu waku mukoragwo nake Lilian amuona no kurekura ni mugutigana so na riu nona arehaga riri maundu matari mega mugatigana na mundu mukahitithania ona no akwire ucio no kuhaga no gwikaga ona riu niguo kuu kanitha yo ituire koguo riu ri gutire ndimungikorwo mukiaraniria ona ngiona mukiaraniria no kinya arehe undu mutige kwaraniria mukorwo riu weri niwe tumwaragiria uguo Lilian araheo ndeto na guku nawe ukaheo na guku mukahurithanio na thuria ku no marigo ne ndeto iriku ndiraria tondu matithiaga huduma athuri matithiaga atumia nio ona atumia nio moyo uhoro wa huduma athuri matiwe tondu athuri ndwiru ugikanyita muthuri umurute wira uke wambiriria kumuhe ndeto icio na ne akurigwo yani ku kanitha we koragwo tandu kanitha igiri athuri mararigwo ni atia kurathi na mbere na watumia ni moi ni moi uria guthiaga haria huduma tondu atumia nio maturaga na atumia nio matete kaingi mici yao ekora ni undu wa huduma iyo tondu ku nikuo maundu mothe mekikagira moru ni guthuirwo cia muthuri tariu for example he family imwe ndikumagweta maritwa ni mari kundu ku mathire mekite nginya uhiki meko hiki magithi makiambia kuhitania mahitania ri mutumia akigia na boyfriend haria akeragwo riu ni ihuru akigia boyfriend ugitika muthuri wake akeragwo thie na mbere tu riu ni ihuru akeragwo thie na mbere na boyfriend yeni riu ni ihuru although ni magicokire magigitigana no kuure mehia ni metikirie bora ni urute mburi we yugo karehe ku ndungiurio uri hio na ririku ku uthiaga uri utarie ona gukihunjio uigua akihunjia mahunjio make magwitia besha uwe wira hau ni haria marerwo me wira-i riu hau niho meragwo ni madam
Kwĩho me wĩra. Kwa YouTube ugaga andũ me wĩra. Nĩ ugaga atĩ andũ me wĩra na nĩma andũ makoragwo me wĩra ũcio akoragwo arĩ wĩra 100%. Ndiũĩ nĩ ũcio wamwandĩkire hau gwĩtagia andũ mbeca na mbũri icio na maũndũ mau mothe ekaga hau no akiugaga nĩ Ngai. Tiga maũndũ maya makĩrĩa rĩ no ngĩtĩra Huduma mũno angĩona ndũrathiĩ mũno Huduma nĩ arakaraga ona no agwĩte na thimũ Ngai aranjĩra ũke tondũ nĩ ũikarire mũno no ndarakwĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩgetha ũke agũthitũre kwĩna maroho marahũkĩte nĩgetha rĩu ũgĩethe mbegũ ũgĩthiĩ ũtware Ugo nĩ ũkuoya thimũ akũhũrĩre. Ona kanitha-inĩ ũngĩkona kanitha icio cia anabii Sundays watĩra kanitha ũhũragĩrwo thimũ ũkorio wĩkũ ndinakuona kĩgongona-inĩ ti tondũ wake nĩ tondũ ndũnoka kũruta kĩrĩa ũrutaga. Matimakaga atĩ kana we wĩ mũrwaru kana wĩkĩ aca nĩ mũhuko kĩrĩa ũrutaga. Koguo rĩu waga Huduma waga mũno kanitha-inĩ nĩ ũtumagwo nĩ ũkũrigaga nĩ atĩ ona nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ tondũ wa kĩrĩa ũrutaga. Taitũrore rĩrĩ tiga maũndũ ma kũhĩtithanio rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ta mangĩ rĩu ũkuona kũrĩa maũndũ hihi ũngĩenda mũrori witũ amenye. Kaingĩ kũu nĩ ndonaga andũ miscarriages. Andũ makagĩa na miscarriage. Ũguo. Ikauma ndaikauma no rĩu ũkahenio nĩ mother-in-law waku ũrakũrĩa. Haya. Nĩga pattern. Ikauma igathi kiumaga ukeragwo ni mother-in-law anga no kurĩaga anga no kũrĩ ona mũndũ kũrĩaga nigetha rĩu rita rĩa mũico nĩ ũgũcoka ũgĩe mwana ambĩrĩrie gũkwĩra atĩ nĩwe wakũhoera wagĩa mwana rĩu nĩ miracle baby amamwĩtaga miracle baby ũkwambũgĩa na miscarriage na miscarriage ĩno nĩ mũndũ ũmwe kana andũ aingĩ macigĩaga ti mũndũ ũmwe nĩ andũ atarĩ kũringana na andũ arĩa njũĩ no mage ũkerwo nĩ ũkerwo atĩ rĩu rĩngĩ ndũkĩambĩte ciana rĩngĩ ona nĩ ũkũgĩa kana gatarĩ gakinyuga gakua ũguo tũndũ tũu no rita rĩa mũico rĩ nĩ ũgũcoka ũkĩgĩe ũcoke wĩrwo atĩ rĩu ũgũtua nĩ ũyũ wa kũhoera ũkuga nĩwe rĩu wakĩgĩa mwana rĩu ũgũtũgĩria ũũ nĩ ũgũtũgĩria Ngai ũgũtũgĩria ũyũ no nginya rĩu ũgerere gathabarĩ kau ciambe ciume icoke rĩu ucoke ũkĩgĩe mwana Eka kwĩna maũndũ mahana atĩa kũrĩ? Kwĩna maũndũ maingĩ kũrĩ atumia makoragwo kũndũ kũu. Atumia akũrũ aciari. Mohetwo gĩtambaya kĩa blue. Over 50 years nĩguo ametaga Dorcas. Metagwo Dorcas. Augaga rĩu acio nĩ wega nĩo marĩkĩtie maciara nĩ wa kũmũhoera nĩ tondũ matigĩkoragwo na thuri matirethahia koguo nĩ akũmũhoera na nĩ makuaga o mwaka atumia arĩa nĩ makuangaga nĩ njiguĩte tondũ ti atĩ ndiiguaga nĩ njiguangaga ngakĩigua kũrĩ mũrarĩria nganyama rĩu anga nĩ akĩmeria agakua ũhoro ũyũ wa mwana wakwa ũguo okĩte mahenya nĩgetha mũthike no wanjĩrire na inde akiugire wanjĩrire nĩndaga kũgũra ithandũkũ nĩ agũrire rĩu yani augire nĩwe kũrĩgũra na nĩwe gwĩka igongona rĩu rĩothe nĩ agũrire ndũĩ akiugire nĩ kanitha nĩ megũ no rĩu niĩ ndagũrire nĩ marutire mbeca of course no mbeca icio niĩ ndiacituire igũre ithandũkũ aca wambe menye ndiarĩ handũ hega nĩ ndakuĩrwo nĩ moka financially yes nĩ ndarĩ andũ manyitĩrĩire mũno na hinya mũingĩ mũno no rĩu ndĩ ndakuĩrwo mũndũ nĩ oka nĩ ũguo koguo rĩ ingĩakiugire atĩ mũtikanyanĩrĩre hau mũtikarute anga kĩ tondũ nĩ kũrakĩnindi mbeca no irabatarĩkana rĩu nona okire mũthenya wa kerĩ mwanehera na nĩ akiuga nĩ pledge koguo rĩu ndeto ici nginya cia kũmũrũgamia gũka gũthika mwana rĩ ciokire rĩu thutha mũtheri nginya ona ndokire mathiko rĩu ona ndegũthika mwana rĩ akĩrega gũka mathiko mau arega gũka mathiko mau rĩ agĩka atĩ nĩ tondũ nĩ onire nĩ ndarega koguo kĩũria gĩakwa kana kaingĩ kĩarĩ aregire gũka nĩkĩo ndĩmũtuaga kana njũĩ nama nĩwe warĩire mwana wakwa nĩ tondũ ndũngĩũka ũgũre ithandũkũ na warie mĩario ĩyo yothe ũcoke ũhũre thimũ wambĩgie kuuga atĩ nĩ mũgũthika Njoki na niĩ ndĩ nyina ndigũtuĩte kana tũtikĩrĩ ndũgũ ndiugĩte nĩwe na wacoka wathiĩ wona ndũnaheo chance ĩyo ya gũgĩthikana ũrege gũka nginya mathiko na tondũ twakĩrĩ ndũgũ narutaga mbeca tarĩ mũndũ mũratarĩ aregire gũka nĩkĩ
kiu nikio gitumi kinene na nikio gitumaga njarie muno uhoro ucio ndiracoka ndiraririkana wega kwi hindi twathiete mathiko ma mutumia wakuite na mutumia ucio athoma kanitha yo tene no ndiamui nindakiiguaga story mutumia ucio ne wa kundu gwitagwo mutuini mutuini athoma kanitha yo makihitania na mutumia ucio mahitania ni agithire athiire akirwara arwara ri na gitu mutumia atengerire ihenya guthikwo na akigura ithanduku ihenya na agituika ni wa kumuthika akirugamia kuria mutumia uyu athiaga kanitha mamuthike niki kiratuma agatengera kugura ithanduku mundu wakwa ucio nicio ciuria na nicio ciuria irikoragwo ci ngiuria niki atengeraga ihenya uguo gwakuo niki arathi kugura mathanduku na ihenya uguo na mundu uyu ni mwakihitanirie no na taru muhe tugikorwo twi ndugu nawe tuhitanie nawe ri ndungiuka mahenya mau mothe ugite ni uragura ithanduku na ni urathika na why ndurute tu mbeca no tugutindo mention ndiragura kina tale wari agi you just support tondu na taru ithanduku riguragwo ni family no tiwe guka kuga no kugura ihenya tari gukena iko ita celebration hariwe na reke dirikania andu eroreri kana na andu aria makoragwo kanitha yo wau makanitha wone thina gutuika ni kuhurwo rahurwo bara ni ngai ni bara cia ngai ni tondu no waumire kanitha wakararia maguta na wakararia maguta na wahura maguta taru ne manyitanaga mari few people makahoya na nijo taru ne manyitanite thiko icio manyitanaga hau thiko mugwanja maga fast no ma fastaga kuma kiroko ginya hwaini magakiria irio marahoera ki riu bara ici social media irugamio taru ne joya am very sure niguo mareka no riu niyo na ndigikimaka ni tondu uguo ni tondu tinie ni ngai urenda andu mahingurwo maitho na to kou ni kundu kuingi so agikorwo ni wega wikite ri kana ndurenda utire niki kiratuma witigire ubati gwitigira ni fatie gwitigira aikoti maheni ndiraria ri ndiragitigira ki na iti maundu maria mekikite na ni moi fiu na aria mekuthini uguo niguo guthiaga niguo koguo kou ungiuma utuagwo thu na ndwaragirio nginya ni aria makoragwo ku thiini ni tondu ni wokirira maguta koguo ni andu marwaga bara nene ni nguririkana he mutumia wi hau uhuragwo muno itura riu na ciana ciake ni ciaumire kwao arahurwo niki magweta maritwa no ni njui ni meyuwe ni maumire kwao to meragwo nyina ni murogi na mutumia ucio ni ahoyagirwo muno na ahoyagirwo akaneanwo gitini kia judgment something like that. What does that mean? Nyonaga ndiu kana ni ukue kana ni wiki atia no mutumia uyu makihoya makoga ni mamuneana mamuneana no ru gukuaga taru mundu aneanirwo aneanagwo atia riu getho tuike ni waneanwo ni atia megwika megutinda magithiururuka ku makihoyaga mara saba ku kanitha-ini mari few people mehingagira ku manyitanite manyitanite makuhoire riu ni kwihindi imwe mahoire mutumia ucio no mutumia ucio ndagikuire gwakuire uria wari hakuhi muno na mutumia ucio what no ucio wakwirirwo ndamenyire ono muthi uyu tondu ni ndoririe mutungatiri ucio ngimuria niki giatuma mutumia ucio akue tondu ni ndorangagia ciuria akanjira ihinde tucio ndirenda guciaria wa kinjo ndendaga ciario koguo mutumia ucio ni wa ituro riu na ciana ciake ni cieherire cierirwo ni mutumia matiaranagiria na nyina for more than 15 years makiru mamuone murogi na matimwaragiria na kenyina aturaga akiriraga akiugaga ciana ciake ni atunyirwo ni munafi mutumia mukuru kwina maundu mahana ati riu na wacio ono ngigeria kumera ati matingiigwa makoragwo ku ni mohirwo ku kanitha-ini mohirwo ku to ni makiguithirio riu niguo ndoragio mwe wao niki kingituma uge mamwanyu ni murogi na niwe wa guciarire ria wakura niwe ureta mamwanyu murogi so magigwa na maigwe ringi ni ndakiuga uru I am very sorry nie ndiraria iguru ri muciari ucio kana aciari ni tondu ndanakihenio muno ronani na andu ni ahenio na aria maumite so maybe ngakiona ni wega tu ngaituona wa mateithie tu ni tondu wa nyina tondu runo na riu nyina uyu aragia ringi ona no amatigire kirumi magatigwo na thina niguo tondu riu riria nyina tocio angiehera mutumia no kumareke angimareke ningi na hatiru teithio akimateithagia na mario na thina urakombora nyumba niki na kwanyu kwina nyumba kwi kundu ngiaka no wiritwo wehere kwanyu
Munabii. Nĩ mũnabii. Eh. So ndĩkĩrĩ haha nĩ tondũ woguo. Wow. Kwĩna single mothers cikoragwo kũndũ kũu. Yes. Tondũ gũtikĩrĩ kũndũ gũtakĩrĩ singles na andũ manyite wega. Tondũ kũrĩ andũ makoragwo matakĩrĩ ahiku na angĩ nĩ ahiku. Rĩu nĩ gwatuĩkire atĩ rĩu nĩ marĩhoyagĩrwo kũu kanitha ĩyo. Makahoerwo magakomio mathabahu-inĩ atĩ makaninwo ũrugarĩ. Single mothers. Magakomio harĩa mathabahu-inĩ. Makahoerwo. Maninwo ũrugarĩ nũ? Matirakĩhoerwo nĩ ũyũ mũno. Nĩ kũhoerwo. Nĩgetha rĩu mũikare ũguo mwĩ kũu. Maikarage ũguo. Mũtungatage. Maũndũ mangĩ. Are you even serious? Yeah. Single mothers othe. Na kaĩ mamũiguĩte atĩa? Mũno gũtirĩ mũndũ ta mũiguĩte kũu thĩiniĩ. Gũtirĩ mũndũ ta mũiguĩte. Mũndũ agaga kũmũigua. Ngai akĩmũhingũra kana hara rĩu. Wahara wakinya mũico tondũ nĩ ambagia gũgwĩka matharaũ rĩ. Ambagia gũkwerera tondũ rĩu nĩ akũhiha rĩ. Rĩu ũkona nĩ ndĩrekwo matharaũ gũkũ anga ndikũmĩrĩria. Gũtitathekwo tondũ rĩ. Rĩu single mother megwĩtwo magetwo arabu magakoma hau mathabahu-inĩ rĩu nĩ kũhoerwo ũrugarĩ ũthire. Magakomio hau. Makahoerwo. Makĩhakagwo maguta. Kũ? Gũkũ moko anga mũtu. Mahakagwo gũkũ moko. Ene muonete maũndũ kanitha-inĩ ici. Mũno ona nĩ ngũririkana. Nĩ ndaririkana kaũndũ kangĩ. He kamũge karagwo hau. Ka red. Andũ arĩa amũre mahoerwo hau. Kanyamũ-inĩ kamũgeka-inĩ na makagwa. Na ndarĩ ũmwe wakwa mũrũ I thank God tondũ ndiagũaga no nĩ ndeyũragia nĩkĩ ndigũaga. Rĩu rĩ kamũgeka kau rĩ nĩ ndeyũragia nginya mũthĩ ũyũ kaĩ karĩ naki. Kũkaka nĩ kwa andũ magũagĩra mũno. Ende gwa single mother. Makomagio hau ma. Ate nĩ kũninwo. Nĩ kũninwo ũrugarĩ. You know some things. But nĩ ndakoretwo ndakiuma no nĩ ndatigĩrĩire rĩu kwĩna meetings cia single mothers. Na gũgatuĩka nĩ magũkĩhakwo maguta nĩgetha rugarĩ ũthire. Nĩ mahoerwo yani rugarĩ ũthire. Rugarĩ ũgagĩthira. Oi. Nĩ ndĩroririe ũmwe waumire kũu na ara confess aranjĩra nĩ aiguaga rĩu ngoro yake nĩ yacenjia no rĩu nĩ akiumire we. Ahoerwo. Kamũgeka karĩa nako rĩ. Rĩu we warĩ mwakũrũgamio kamũgeka-inĩ. Ndakĩrĩ mwamũre tũkaruta iratũ. Hĩno wanjĩ no itĩrĩirio maguta. Ndetagwo church pillar. We ndwagũaga. Niĩ ndiagũaga ona kũrĩa ngurunga-inĩ nona tũrerwo tũnyite mahiga mangĩ marauma mwaki no niĩ ndiramona mwaki ũcio. Ũcio drama nyingĩ mũno mũtumia. Maheni marĩa kona mo nĩ maingĩ mũno. Kwenio. Weragwo nyite mahiga. Mwĩragwo mũnyite mahiga. Atĩrĩra uma mwaki. Na gwathiomo nĩwe ũtaũraga. Ciothe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtaũra. Gũtirĩ nĩwe kila kitu. Ni yeye. Ũbũthĩro watũma theke ndirĩte gũtheka ũguo. Kũguo gĩthiaga ũguo. Macio nĩ mamwe like mazinga omwe marĩa wonaga kũrĩa. Harĩ ũndũ ũngĩ ũkona you know nĩ ndĩrona maũndũ very weird like maũndũ very weird. Rĩu ta single mother gũkomio kĩgongona-inĩ atĩ mahoerwo rĩ. It's super weird. Hena ũhoro wa kũgũrwo mathandũkũ. Also very very weird. Hena ũhoro wa gũteng'era. Mũndũ akuona nĩ umire kanitha. Mwĩcirĩrie wakwa unless you have something to do with it I don't know why you are running. No ũcio nĩ mwĩcirĩrie wa mũhĩa wa maingĩ na ndikwenda ũtuĩke guo mwĩcirĩrie wa mwĩroreri. Kwĩ maũndũ mangĩ ũkuona. Maũndũ tarũ kwĩ hĩndĩ twathiĩte mathiko. Na ũhoro ũcio nĩ wanitishire mũno. Na he kamwana gathomaga kũu kanitha ĩyo. Na gagĩtuĩka nĩ kahĩtũka wega. Ũmenye wambe ũmenye mũtumia ũcio ndendaga gũkĩrwo. Na kana kau karĩ ka mũndũ ũtarĩ na hinya. Yani nyina ndakĩrĩ na mbeca. Nĩ strugglete mũno gũthomithia kana kau na nĩ kahĩtũkire wega mũno. Na kana kau kaumire kanitha gagĩthiĩ gũ swim. Kauma kanitha hau gagĩthiĩ gũ swim na gagĩkua. Rĩu rĩ nĩ twathire mathiko. Ona ũrĩa very weird nĩ gakua. Na we nĩ gĩcagi arathiĩ ndegũcoka na nĩ kana ka mũcirika wake athire na mbere na gũthiĩ. Athiĩte thabarĩ yake. It is okay tondũ rĩu anyway nĩ gũkũringana na ũrĩa ũrakuo. Kana wĩna kĩndũ rĩu angĩkorwo ndũkĩrĩ na mbeca ũndũ waku ndũngĩteng'erwo mũno. So kana kau gakua rĩ nyina nĩ atũrĩte erĩtwo atĩrĩrĩ mother in law
ni ukiriaga yuki ku ndo ikaraga utari na mundu kuriaga ndungi survive kanitha iyo utari na kindu utari mundu kuriaga utari na mundu riu uyu ri ni akiugire no gugithika mwana ucio na tugithie twathie ri tugigikara imutigikaraga haria mbere haria ithanduku riri haria uguo mbere kindu kia mbere ruhuo rwokire rukigutha mbica ikigwira muhunjia ucio ona ruhuo ru rwokire rwendage kuhana ta rurenda kuoya ithanduku riria mbica yagwirire uyu haya rukisanga kiria kiari hau na aria twari nao kuu ni meyui kabisa uria gwathire arugama kuhunjia to ni arugamire na kanju yahinguragwo uguo one by one ifungo no ni ruhuho ruhuho arutirwo nguo ni ruhuho tukonia ne tu gutengerania hau gukimuhinga kanju ma kuhinga kanju gukikorwo na thina wari muingi muno wa ruhuho ruhuho ni ruo rwarutaga wira kundu kuu we ona biblia rugama uguo kuhunjia thomeka ikarema haya gugicoka gugikihorera eke ngwire gugi mwana ucio agithiko aharukio mahwa maigirirwo tenti twacionaga ota kou ni ruhuho ningi na family ru irauga ate rume kuga ate ta hindi undu ru ata we your morning na eroriri kana andu aria twari na kundu ku ni moya ati nginya bathi iria yokire ekuite andu rita ria mwisho ni moyo uria yekire nate yekire tikuga what happened eke ndige kuga tell us this is a tell it all it's a tell it all interview ni ndo amwiroreri gari ya thire ndio kana ni haria between hari ugu hakuhike javi kana handu we tuma tukiumagirigiri yokire ikigutha mundu na agikua kwina maundu mahana ate ukeria maundu ma nduma tukiuma mathiko ma nduma ukeria maundu maya ndirakimaka niki ni uhoro wa manaria twari nao ni moyo ona acio mekuma kio ngario ni aguthire mundu kumaka hi aria mare tai aria ujirire mahoyaga nao makuhoera matihoeka maikare ni akimagitigitie gwika batieke where is your faith and card ni ndina hinya wa ngai uria unduritie uria ndari naguo kuma okiambiriria ni tondu ni ndonire ni kura ndorite na ni kuhenio ndahenagio ona mwana uria worite ri ito gugicoka cokire kuri ithe prodigal son acoka mukirirwo wega muno of course yes so I am here kwira andu ni tondu ugeragira undu nigetha ugacoka guteithia yes koguo ti mahoya ndirathikana muna fi fulani kana ki ni ngai wendete njarie ni tondu ni ndiraigua kwaria kironda kiria ngoragwo nakio ngoro ni kiritu muno na maundu maria ngereire na ni mama ti mama heni nimo matumite ngie na hinya wa kwaria niguo we he ni muthe jiguire maundu ndamaka ni ngwandikite kiuria kiuria giki ni itana kuria ri kitwambe tuigire break hanini nyambe ndirikanie mwirori Ezekiel Rehabilitation Center kure mwana wa Utawala guku ni kundu ngwiraga ati ungirehe mwana waku ni akoragwo ni ukorwo akirigitwo o wega akorwo akirorwo maundu megie meciria maundu megie dawa cia kurebia na maundu megie deliverance rehe mwana waku kuria akorwo akirigitwo kumana na uhuthiri o wothe wa dawa cia kurebia no ikorwo hau onawe niwe ugumirwo ni unyu wa dawa cia kurebia itikira guka kuria amwe no na rehabilitation area egwatane ehotaneire ndu wako agika maundu matatu toxicology psychology and deliverance ndigucia kwena rehabilitation ndu mathiaga ukaigwa ati ni kurathi arwaru magathi kuhoerwo tondu maundu mangi matingihonio ni icio igire cia mbere koguo itikira kurehe mwana waku kuria mathina mangi ni mathina very spiritual koguo ni arabatara mwena ucio warikia ukirehe mwana waku mathogora ni mabashirire kungi tugaga ona tita kurehia no facilitation ya kahinda kau mwana waku egukorwo kuria no nagikorwo niwe uka aikorwo ni andu aria makoragwo maremete ona keneka go rescue no agirwo o haria ri areho nginya kuria Ezekiel na ni Joy akiuga hore mweri umwe mieri 2 mieri 3 nya gukorwo arigitetwo na akorwo akigashira oho irio kuria ni balanced diet ni kundu kwina security mundu ndangiura ni kundu
the living conditions nĩ njega o wega ati mundu aiguaga tarĩ o muciĩ away from muciĩ. Itikira kone mwana waku namba cia screen-inĩ yaku na uge horo ũcio wonire kwa muhia wa Maingĩ Media. Turathi kwaranĩria na mbere kwaranĩria na Monica na gĩtwĩra kũrĩa single mother nĩ makomagio kĩgongona-inĩ maruto rugari. Anyway, tuthie na mbere horo ũcio ũcio no wamakia. Like just how it itagwo fanatism. They had become fanatics of the faith. Nendo rĩu makoragwo atiriri uyu ni arahura mam uyu ni arahenania maundu utaru mundu wi kuu tiga ateithirio muno ni Ngai ri ekuona no ni maheni ndiraria kana ni guthukiria no ni eroreri mamenye ni ndiraria my own story. Yes. Na maundu maria nyonete kundu kuu ane oreta tukunia ni waya riu aya ndireta tukunia ni andu ya makoma me hau hakuhi nake ugo gatagati acio matihutikaga ndwe ndakiri oho ndari hau wari gakunia okay ndiari gakunia search wambe umenye ni gukamwo ndakamagwo wari financial tutungi he udungi hari huduma muthenya wa Tuesday nao ni kuri na andu mathiaga gugithi gukihoerwo gukirwo Ngai ni arauga na ni arakijira njikiona nona riu kuri ashas makinyaga tene muno nigetha magagikaribisha ageni aya moka ashas aya ni marugamaga hau magagikuria ciuria indo akimahendehetwo riu ko we desperate ndehetwo guku ni thina fulani ndehetwo guku ni thina uyu ugakorwo ni wa muitururira uria muhunjia gikinya ri athiaga aingirite wabici aingira wabici ri ageta acio ashas ametari riu agathi magathi makamuhihoro no uria wi haria ena thina wana uhanona nona kuguru we wathie haria guikara thiri ena kope yaku ru agakwira ni Ngai urauga Ngai anjira atiriri wina thina wakira na kira no we ndurarikito we desperate ni we muguruku riu ri ni mchezo ya town si ndio ugakorwo riu aria nio makwendirie tene tutanaingira ni kuigwetheire kaundu ka fundraising something now fundraising ni ekaga muno fundraising mugagetia mugakikomba mbeca ona ni arugamaga hau mathabahu-ini angiko ndungihota kurutira Ngai ri ona ni wagirwo gukumbata ngumbato ukiurutire Ngai na ndungiruta ciringi 200 wicirie Ngai no akuhe mugunda wake unjire akoragwo akihinya ngoro cihana te no matioi matiramenya matingimenya tondu ru marona uguo marirwo ni wega no nie ne nguona ta uguo tatari kwira mundu wega ati ona wina 200 Ngai ndangikurathima riu koguo riu nginya ukarimit Ngai ugakorwo riu nginya nawe ni ura kinyithio handu ni mundu hakuria Ngai ciuria ingi atendaga gukiurio itugo tondu gutire hindi Ngai atangikurathima ina wina mbeca kana utari gutire mundu atarathima so riu ku ni gukona limit ku no kinya urute bia nigetha Ngai akurathime utari ndungirathimwo no kinya wigirire no kinya wigirire kare kamari fundraising kwa kinyirira ni hindi ya fundraising mugurithagia nguo cia kia hinya no kinya mukona nguo njeru inyuothe niki cianyukana cia kana ria kwena igongona riothe riroyo na TV no kinya mugure nguo njeru nigetha muoyo haria mukonekaga muri arathime no mutikoragwo kindu ini mugure nguo njeru nigetha ru video ikiuma mukorwo ni mukwiro mugure iramachi kana mundu bora mundu kena nguo njeru acha no kinya mukorwo ru mwena nguo njeru nigetha TV ikio haria moneke mwena mukioneke uria mukiri arathime na kaboga kombe kaidia heanire rugano rwakwa uria ndathiaga ndona mbeca ngamutwarira rugano ru no ruo rwikuo kuri nginya andu acio angi na waria maumite ni maritwo magathira na makauma and ni makiteithirio ni Ngai magikiuma andu aria mekuria ri kana mundu ru thaici ni hindi yagera maundu macio wageragira na aria watigire kuria ungienda gukomboa and now the general public ungienda kumera ate no nyende uthomere hau Biblia umuthi ni tuguthoma maundu ma Arawi 19 maundu ma Arawi 19 kidogo 31 verse 31 na iko kana githungu mama na gikuyu tondu turaria gikuyu haya mutikahoye kirira kuri andu aria maraguranagira na aria maroganaga mweko guo ri ni muri gwatagwo ni thahu niĩ nĩ Mwathani Ngai wanyu
Wajira 31 and 31 only. Na githungu akauga atiriri, regard not them that have familiar spirits, neither seek after wizards to be defiled by them. I am Lord your God. Jugire hau kabere andu aya matuteithagia kura. Tondu riu riria wathie kuri andu aya tondu riu ni ndiratara ngona mundu uragwika maundu ta mau kana mundu ureka maundu mau mutumia ucio ekaga. Wathi wahana ta wahoya Ngai ya muhianano kana ta wathie kuragurirwo riu urathi kuria kana Ngai arauga atiari na Ngai no akwaririe ri wewe ndungata gutire mundu tari ndungata na mutingicukanaga na mundu hau ati riu ni ati ngaragirio ni Ngai riu wetu ngakwiraga murakinjuka niki murajukira ki kai ni Ngai amenete ati ndanginjira we niki wina hinya uriku nigetha agikorwo ri straight na nduri muthe taru mundu ucio ri ona nikio aigite andu acio atumia acio kumuhoera kiugaga ararega kwitikia niki akauga andu angi nio muri muhoyagira aya matakoragwo na thuri atumia aya ma akire mamuhoyagire kai we ri niki nini mbaya na yeye so ruku ni guthi gwetha mahinya ta mauru urona kana na Ngai ndakenaga tondu Ngai ni umwe na Ngai ni ma yes koguo ingenda kwira andu mathio na mbere turia ndamerire last time mathike na gwathika ti kuga tu kana kuhoya tu ni ciiko na kuhoya muno mathae mau matano mahoyagwo ku mugithiururukaga mugikaga atia mukiugaga sijui nini yo haisaidi hoya tu horerete utegutinda na maundu maingi utegutinda ndeto nyingi tondu ona Ngai na kana roho wa Ngai ni ukoragwo horerete muno watu waache drama ni mathika hora mbere ya Ngai tondu ona mwana uria mwathikire muciari ndara need gutindagitio kindu ni mwana ucio muciari akoragwo muheaga tene mwana uyu no ngatho acokagia koguo ona twetikira gwathikira Ngai ati ni njui ati ari tuheaga indo na iria tutamwititie mahoya maitu mari korago o maguthi kumucokeria ngatho amen yes wow wira no uraruta no ndiraruta no uramathambiria iti na carpets Kiguhe kanya gaka wire murori uria wikaga na kuria wonekaga ndigaye gwetagio interview ndira promote wira waku yes jikaga cleaning and fumigation nithambagia andu mawabici kana after construction kuria andu maka nyumba tuthiaga tugagicithambia tugathambia micii yao kuria kwina nyenje kana ngunguni nituthiaga tugakiruta wira ucio na tukaruta wira mwega koguo ndetaga zero pest cleaning and fumigation na ugienda kunyona ni ukunyona Instagram bado ndetaga zero pest ni turi website twetaga zero pest Africa yani social media kana online ruo ngejeta gutira handu itangioka ni ndi andu a wira no ngikorwo uri andu marabatara andu 30 50 no ne njukaga ohoro wa cleaning ne njukaga kwamba gwika assessment tugakiaria tugakiguithaniria uria tugakiguithaniria for into perspective we put it into perspective ka studio taka kwa kagithambio na biashara na these ithondeketwo ina one bedroom setup nyanyone nginya thiini tondu ndionete giko no menya rugo turari uhoro wa cleaning ni gukora ringi migeka ina ku ina giko makiria ringia ugo nikyo nyendaga kwa access kwanza na tondu ndikingirite guothe ndungimenya niguo wow nyendaga guthi kwamba kwa access yes no ko nitagite giki ni sitters 1 2 3 this is 5 ino ni 5 sitters ni 3 5 3 5 oh wow mathogora macio ni affordable na gwiciria andu aria meguka muge muri uhoro ucio kwa muhema maingi ni kumaheka discount ni ngumahe kibahe namba ya thimu no kura ki depend ringi mundu nginya kuria ndungikijita muranga njuke ukihe kiria kitakiu niguo ni kuringanaga na kwi handu itangiuka na kaingi ni nyendaga guthie na andu akwa wira tondu andu a wira nao warega kumarora wega ni mathia makarutira mundu wira uru riu ni nyendaga gukorwo ho wira ucio ngetwara makaruta hau oh yes na gutithukaga tondu ndiho ni nditwaraga muno wow tuhe namba cia thimu namba yakwa ya thimu ni 0717 190 755 no ya wira no yo
no ya wira no ya maundu mothe undu kwenda ukwarĩria wengi reke nyambe ndige kũmĩheana mũno. Okay. Wow, ni twakena. Thank you so much for your time. Ngĩhoka andũ nĩ mathoma. Niĩ ndathoma na no ndagĩkena. Hau single mother. Ũhoro ũcio ndũranyingĩra wega tondũ kũhoerwo hau rĩu nĩgetha mũgĩtige kũgari ũgĩthire. Ndũranyingĩra wega. Mũkahoerwo. To me, it's by choice. Wewe da kĩndie kwaria about single mothers because nakome super sensitive. Kũrĩa ndonire hau makĩaria makiuga atĩ ndige kwaria ũhoro wa single mothers ndĩragia ũguo tondũ nĩguo kũrĩ na ti maheni tondũ nĩ gũkĩrĩ single mothers makĩrĩ kuo. Mekuo. Ũguo nĩguo gũgĩthiaga na nĩ tũmendete mũno. Kĩrĩa tũkũmahoera matikagwe moko-inĩ moru. Matikagwe tondũ nĩ monaga thĩna mũno ndĩ ũmwe tondũ nona rĩu nĩ ũgĩkoraga mathĩna-inĩ ta mau ũgakora nĩ wanyitana na mũndũ nĩ ũrenda mũciĩ waku kĩrũgame nĩ ũrenda tondũ single mother akoragwo ekĩrĩte ngobia igĩrĩ ya mũthuri na mũtumia. Rĩu nĩ monagwo anga ndiĩ nĩ atĩa nĩ mahũthagio mũno. Nĩ kaũndũ monagwo na magakĩonwo mũndũ no akĩmatũmĩre ũrĩa mekwenda. Yes. So haha Ngai amateithie na atumia matige gũteng'era gũthi kwa nabii tondũ ngugota ũguo ndaugire last time atĩ tene tukirerwo tutionaga tukihoerwo gwitu kana aciari itu matiarehaga nabii kana marugamaga makahoya na makehoera ona rĩrĩa turakũraga rĩu gũkũ ndiũ nĩkĩ tukaga tukambĩrĩria gwĩciria gwetha andũ aya magatuhenia na tukagĩa na thĩna mũingĩ na tugacoka tugatigwo oro na thĩna tugucokaga nĩ gũgũcokia magũcokagia na ithuĩ tiothe nĩgĩo ndĩratinda ngiuga tiothe tondũ mũndũ no akiuge rĩngĩ nĩ hũrire ahunjia apana tio thiothe aca tondũ gũkĩrĩ andũ makĩrĩ kanitha-inĩ na kũrĩa kũngĩ makĩrĩ arathime nao kũrĩ angĩ tondũ na thimũ nĩ nyingĩ mũno hũrirwo andũ acio othe mahũragĩra thimũ nĩ thengio na nĩtwaragia na noma ona nĩ mekwaria ona mona nyamũ ĩno na makiuge tondũ nĩtwaragia nao na ngamera tigai gũthiĩ tondũ andũ aingĩ nĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ anabii ta acio nĩ mũnabii ũcio nĩ anyite na mekuu manyitĩtwo no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na ndigũkira na harĩa marĩ tondũ nĩ makĩnyitanaga gũkĩhoya sijui rũthingo rwa Jeriko rũgwe sijui kĩrĩ nĩ mathio na mbere na gũkĩhoya manyitane biũ manyitane kabisa na ndirakira hapana. Wow. Na tikũbicana nake atĩ tondũ anga tondũ rĩngĩ no gũgĩtuĩke atĩ anga nĩ arathia anga kũna niĩ ngathiĩ gũkũ niĩ ndirĩ na ũhoro niĩ gũtirĩ gĩturwa ndĩretha atĩ kĩa pastor ona kũhingũra andũ maitho we nĩ athiĩ na mbere gũthiĩ kũrĩa we athiaga gwĩta andũ nĩgetha moke akamahenia harĩa na ni nĩ kũmera ndĩramera matige gũthiĩ kũu kũhenio. Wow. Nĩ twakena mũno. And I love how you're courageous. Tukurikiria muthenya wa umuthi. Thank you muno mwiro ni undu wa kwirora tabarira ya umuthi. We love you so much. Tucemanie show-inĩ ĩyo ĩngĩ. Have a good night and God bless you.